Igoti karu kuruta mukana kuri aria othe makuruhanitio na cira wa maumirira magithurano metheme kwaria ndeto icio kinganga-ini. Thirikari kuga ndigucenjia murugamo wayo wa kunina uhuthiri na wendia wa maratathi ma minyore. Kamiti ya guthurima mishara ya aruti wira amu ingikurio teyaniria itanya ria kunina njoherera kuri abunge. Na kaunti ya Nyandarua guthie na mbere na kugumirwo ni ukia ona thengia ya gukorwo na utonga mwingi.